Makiria nyambe ngonyita ugeni miaraho ya umuthi na muthenya wa umuthi ti ugeni tariki 5 ni Thursday kana aramithi ya tariki 5 na mwihoko wakwa ati haria hothe ukiri maundu maku mari sawa na urathie na mbere na gukimatha na ciro kiruma moko ukeinuka uinuke kondo gaku gakiembe baine nditagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutahi Meri Maathani ndo mwangina ke Maina newa kumoro kure county ya Itanga county ya Murang'a na tokana wagaki wa muthoni methine wa thiriri na njira ya ciiko ni tondu wa mohoro gitau na nigetha ngoithiranirie uria bururi urathie na mbere na gukigariura tukebirini ati onjoria mwena wa Rwai frafraini ya Kagundo county ya Nairobi marokire gutungwo ni kimako thutha wa kuria marendagiria gukora kumomoretwo na indo ciao igathukangio onjoria acio moigite matungitio hathara ino thengia ya gukorwo marari na giikaro no tongoria wa county ya Nairobi ndetwere turaithiranirio ni mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna. Hathara ya kumomorwo gwa ibanda cia onjoria aria marendagiria mikira-ini ya barabara mwena wa Rwai niwe rokire kumatunga ukirikana umomori ucio utabanirio mathaini ma utuku. Kuringana na onjoria ya ni ati muthenya wa ira ni maratabanĩtie mucemanio na minister wa onjoria kaunti-ini ya Nairobi kuria maraiguithanirie ati ni gugwakwo thoko na onjoria mathamio. Kuri andu maitite mirigo minene andu acio moka guko makinyanga gitunguru ki andu mathukangia meroni cia andu maembe mathukia indo nyingi muno cia andu na ni maratwirite ira gutikomomoro yarutirie gwakwo 2023 niguo yarutirie gwakwo na barabara ona tuoka twahurirwo ndithera ndicoka gwakwo tugukiuria atiriri ciana citu ri na atumia itu ri tondu monagira indo guku ri na mathomithagiria na guku ri meguthomithiria ku. Onjoria ya riu makahite kuhamurithio matehariirie amu matirahetwo notithi ya kwehera guku magikaya na kuga gutire kundu mangienderia indo ciao amu thoko iria iri hakuhi nao ni egwatirwo ni gututhakira makoretwo magituthakira kwina thoko na gutire na thoko tondu no ngikwira guku ni gwakwa nage gukwira ingira mucie wako ni wake koguo akorwo yo ni thoko ya public market thirikari niyo yagiriirwo gututongoria guthie kou kuria twatwarirwo ri tuturaga tuthinagio ni mikora tuturagio tuthinagio ni anake ona mutumia tondangiiga mboga ndari kindu angicoka ige tugwika atia bururi utone witu. Hamwe noguo mahinyiririe atongoria amwe na uyu kumakira thoko ta uria meraniire niguo mahote kwendia indo ciao matari na wagagu wa kuhamurithio. Karauri MPs aria angi turona makitwara thoko thiini wa constituency ciao kaiwe uthia gutucereria andu kai wathire mbunge gwika atia ithu twakuheire kura itu no kura itu tutimionaga ugaga wi thirikari-ini gutire kindu turehagira. Onjoria ya hamwe noguo marokire kuhinga barabara ya Kagundo iri ta njira ya kuhinyiriria thirikari ya kaunti guthikiriria makaya mao undu uria ucungiriirie kurugama kwa mihang'o kwa ihinda. Ngiribotera Kameme TV getwo wa Mbui wa Njuguna. Tugithina mbere ni ati kigina gia ciringi bilioni 500 ni kiigitwo keheri-ini niguo kurekereria tabarĩra cia waki wa barabara gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara na ũkuui mbunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa George Kariuki akiuga ene kandarathi yothe nĩ macokereirie wĩra-inĩ na gutire barabara gutigwo itarĩkĩrĩirie. Thutha wa imwe cia tabarĩra cia waki wa barabara gutiganirio ni ene kandarathi kumana na kwaga kurihwo, riu thirikari ni iranĩire kũrĩkĩra kwa mĩhang'o ĩno na macokerie wĩra-inĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara na ũkuui mbunge-inĩ ya bũrũri George Kariuki augĩte ciringi bilioni 500 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ nĩguo kũrĩkĩria waki wa barabara ciothe cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hakuna barabara hapa Mwea yenye ilianzishwa hapo nyuma yenye itakwama. Barabara zote zenu za Mwea, barabara zetu zote za Ndia, barabara zetu za Gishugu na barabara zetu za Kirinyaga Central
zote mahali tumefika, tukiwa tumepatiwa support na His Excellency the President. Barabara zetu zote zinasonga mbele, tunaendelea kujenga. Kariuki ugite gutire barabara igutiganirio na ene kandarathi magitanyo guthie na mbere na wira na gutigira barabara ici ciothe ni ciarikire idini riagiriire. Rais amehakikisha ya kwamba contractors wote ambao walikuwa wamepewa kazi hapo na wale wengine walikuwa wametoka kazini kwa sababu ya pending, amehakikisha kwamba hizo zimeripwa na hao contractors wamerudi kazi, ndio nyinyi wananchi muweze kupata barabara. Kariuki uria niwe mubunge wa Ndia akiranira wirutiri wa President William Ruto hari gukinyanio gwa tabara ici iria ikoretwo ikihuthika hari kuhura uteti riu agiukira mwaho wa mung'ethaniro. Hiyo bridge sasa imekamilika, na kuna watu hapo walikuwa wanapiga kelele wanasema project za barabara zimekwama hapa Mount Kenya. Wacha niwaambie ukweli, hiyo ni siasa, hiyo ni porojo. Rais amehakikisha kuna hapa Mount Kenya yote tuko na barabara za value ya $500 billion hapa Mount Kenya, ukiunganisha kaunti zetu zote, ukiweka barabara zote hizo barabara. Rais amehakikisha ya kwamba hakuna moja imekwama. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kuma Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiarie tucokererie matura-ini ma Mwalimu Farm na Gatong'ora na ya gukira kuma mwena umwe wa rũĩ rwa Nairobi nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ. Aikari matura-ini macio maturaga makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa gũtambũrwo nĩ ng'ang'i na ũguo ũndũ na nguo ũndũ ũrĩa ũcoketie wonjoria na thutha ta ũrĩa Matthew Ndung'u Kiambu aratũithiranĩria. Gataru gaka gathondeketwo na tari na ngonia niko gakoretwo kari mwĩgitio kũrĩ aikari a matura ma Mwalimu Farm na Gatong'ora kũmateithia gũkĩrania rũĩ rũrũ rwa Nairobi rũrĩa rwĩrĩkanaga gũkorwo na ũingĩ wa nguo na ing'ang'i. Aikari gũkũ makiuga gũkĩrania rũĩ rũrũ nĩ ũgwati na ĩkoretwo arĩ nditi ya mĩaka mĩingĩ thĩna ũrĩa ũtũirie matura mao na thutha. Gũkũ Kumari nĩ magĩra na ngaringia andũ a kũrĩma na kũndeithĩrĩria gwĩka atĩ kũrĩma. Atumia nĩ mokaga ngamaringia o mũthenya o rũcinĩ kwa andũ a mũrĩmo ũrĩa mokaga na ngamaringia kĩroko na hwaĩ-inĩ. Ko nĩ ngoragwo na wĩra mũingĩ wa kũringia andũ haha tondũ hatikoragwo ndaraca, no twende na ithuĩ tũgũthondekerwo ndaraca na rĩngĩ nyitani mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Haha nĩ akoragwo na wĩra ũmwe mũingĩ biũ wa gũtinda ngĩthiũrũrũka ngĩringagia andũ. Kanyamũ gaka nĩ kanyamũ ga gwĩthondekera. Rĩrĩa ndonire mũndũ angĩhota gũtoboka rũĩ rũriku ngĩrorera kanyamũ kau ũguo ngĩũka ngĩambia kũringagia andũ nako. Rũĩ rũrũ rwĩ maũndũ maingĩ mũno gũkorwo tũhingĩrĩirie tondũ ta rĩu okorwo nĩ kũgĩra na resources tuge nĩ maũndũ ma development nĩ mĩako tũrenda gwaka kũgĩra material mũrĩmo ũrĩa no ũthiũrũkire ũgũthiĩ just the same 40 kilometers gũka. Okorwo nĩ tũtarĩ na borithi kũringa ũngĩ wĩna incident mũrĩmo ũyũ ũgũthiĩ kũripoti borithi ĩkũbidi ũthiĩ the 40 kilometers. Mwananchi wa kawaida agĩkorwo ndekuhota kũringa kũrĩa na guoya no ikarire ũndũ ũrĩa wĩna guo ikana guo mũciĩ kana nĩ ũiyĩirwo na ndũrahota andũ na mbeca tiga tigiti mũiganu wa gũtwara ũgathiũrũrũke nginya Ruai ũkagere bypass nĩgetha ũngĩthiĩ nginya Kamakis kana Ruiru. Kũringana na aikari korwo makĩrwo ndaraca ha wonjoria mwena ũyũ no ũhingũke na makenere gwĩtanio na Akenya arĩa angĩ makũngũagĩra tabarĩra cia bata matũũra-inĩ mao. Kuma Mwalimu Farm gũthiĩ kwĩ administrator aitũ Ruiru nĩ tũthiaga 35 to 40 kilometers ũgĩthiũrũrũka, whereas kuma kũringira ndaraca ĩno ĩ haha nĩ less than 11 kilometers. Rĩu tũthiaga gũthiũrũrũka kũndũ kũnene mũno tũgĩetha services cia administrator aitũ. Number 2, okorwo nĩ maũndũ mothe ma mĩgũnda gũkũ ĩkorwo ĩ Ruiru na mũndũ wothe ũngĩkorwo na bata wa gũthiĩ wabici cia mĩgũnda no nginya aringĩre haha nĩgetha ahote gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa. Ĩndĩ thutha wa gũtangĩka kũingĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũigua ihoya rĩao na kũmeria waki wa ndaraca ya kĩrĩu mahote gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Rũĩ rũrũ rwĩ maũndũ maingĩ mũno gũkorwo tũhingĩrĩirie tondũ ta rĩu okorwo nĩ
kugira na resources tuge ni maundu ma development ni miako terenda gwaka kugira material muri more no thirukirie uguthie just the same 40 kilometers goka ogo ni atare na borithi kuringa ungiwe na incident muri moyo uthi ku report borithi ikobidi uthie the 40 kilometers mwananchi wa kawaida agikonde kuota kuringa kuria na guoya no ikarire undu wina guikana gwa mucii kana ni uyirwo na ndurata andu na mbeca tiga tigiti muigano wa gutora guthiruke nginya Ruai ukagere bypass nigetha ngithie nginya Kamakis kana Ruiru ndereba uratwarithia gataru gaka akoragwo gathiite nyitete mukanda gataru ni kanini mutingihota gukuo muri aingi no gataru gaka no gakiragia ng'ombe ni gakiragia mburi na no gakiragia kinya nduthi mwena na mwena koro kuma mathaa ma rucini ni mugia na ng'ombe na mburi cigikirio mwena uria ikare waine cigacokio koguo mau nimo maisha maria me mwena uyu no njokerie thirikari ngatho tondu ino ni ndaraca imwe iria itangathitwo gwakwo tondu bara ino niyo twitaga Rainbow Gikumari na ni ya gutunyitania na Juja na Thika. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara arauga ndaraca ĩno ĩgoka hamwe na bara cia matũra ma Gikumari akiuga nĩ kwehereria mũingĩ wa mwena ũyũ mũgogo ũrĩa matuire matitikĩte kwa ihinda iraya. Hingo ya mĩhang'o ta rĩu teo nĩ maĩ maingĩ rĩrĩa maĩ moka me maingĩ hingo ya mbura andũ no mendaga kwenda kũrĩma gũkũ tondũ nĩkuo makĩrĩmaga noguo makĩrutaga irio cia kũrĩa na kĩrĩa makĩonaga rĩu okorwo nĩ hingo ya kũringa okorwo maĩ nĩ maingĩ nĩ mũndũ rĩngĩ no athiĩ na maĩ macio twanate nginya andũ mĩo mĩingĩ haha ũguo ya andũ mathiĩte na maĩ mũtingĩaga kĩndũ ta andũ atano arĩmi manathiĩ na maĩ maya kana 10 ũguo gũthiĩ na igũrũ tondũ rũrũ nene nginya na gũkĩenda. Nĩ ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na ũkũria maitho mũingĩ wa itũra rĩa Gatong'ora aikari makĩhoka waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkũmakũra ũkĩa-inĩ. Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na ũkũria maitho mũingĩ wa gũkũ Gatong'ora aikari makĩhoka waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkũmakũra ũkĩa-inĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Matthew Ndung'u. Kuma Kiambu tũke Nairobi na nĩgetha ngũgũthũkie Nyandarua thutha wa mũingĩ wa matũra ma Tumaini kwa Mucemi Ndũndũri gwa Kĩongo Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo magĩeterera kwa ihinda iraya rĩu barabara ĩrĩa inyitithanĩtie matũra maya ya makĩria ma kilomita 15 nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami nĩ thirikari nene ya kwa macigo kwa ihinda no rĩmwe nĩ kandarathi nĩ arĩkĩtie kũmĩrĩkia na kwambĩka waki wa barabara ya kuma Ndũndũri gwa Kĩongo kwerekera Kabazi kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ na hũthĩri ĩno thama ma mĩgũnda manakorwo magĩthũkĩra barabara ũndũ ũmwe nduthi na ngari gũtiga icegera ciacio kumana na marima manene marĩa maratũraga barabara-inĩ ĩno. Maugĩte rĩu rũgendo rwa gũthiĩ taũni ya Olokarau nĩ rũkuhĩte na nuthu na magetha mao ma mĩgũnda matigathũkĩra barabara na mĩgũnda-inĩ rĩngĩ. Na bara ĩno tũkoretwo twĩna thĩna nayo ihinda inene na rĩu nĩtũronire nĩtwaririkanirwo nĩ thirikari na nĩtũkorwo tũikarĩte wega mũno ũndũ nginya waru tũtumaga waru cianega kumĩra nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩ njũru na nĩtũthiĩte wega rĩu kũringana na bara ĩthiĩte wega nĩ kũrĩka ĩrarĩka na nĩtũkuona rĩu waru ici tũkũhota gũkorwo tũgĩciendia ona hamwe na iria ritũ rĩthiĩte rĩgakorwo rĩtiraumĩra nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩthũku nduthi citũ igathũka arĩa maumĩragia ngari tikũingĩra no matinga no rĩu nĩtũrona tũthiĩte wega na tũkorwo twagĩrĩire. Maugĩte wendi wao mũnene nĩ marutĩrwo wĩra nĩ thirikari no ti ũteti ũtarĩ na kĩguni. Nĩtwereirwo barabara ĩno tũkĩrwo nĩ kũrĩka na rĩu nĩtũrona matunda mau already barabara nĩ ndĩku. Rĩu mũndũ gũthiĩ Olokarau arahũthĩra makĩria ma ndagĩka 15 na tene tũrathiaga na mathaa merĩ. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda tũtirenda ũteti mũingĩ ithuĩ tũrenda ciĩko na maendeleo. Morgan Macharia ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi augĩte unĩkĩire magũrũ barabara-inĩ ĩno makĩria ma maita matatũ na rĩu kuona ĩrĩ na rami nĩ kĩroto gĩtuĩkĩte ũhoro wa ma. Ithuĩ tũtikwenda ciĩranĩro citarahinga atongoria acio nĩ matwĩrĩire ciĩranĩro irahinga. He mũndũ ũngĩ ũkoretwo agĩkamana thara wene akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ barabara ĩno na no mũmbunge wa area. Ithuĩ tũtikwenda ũguo. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũrĩa mwene barabara ĩno reke tũmũhe mileage nayo.
Aikari aya makiuria mũmbunge wa gũkũ Olkarau David Kĩaraho gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno itĩna rĩa gatatũ nĩ yarĩka na kumĩra mwena wa Kabazi nĩguo onjoria hamwe na arĩmi mahote kwendia magetha mao kinyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Mathĩna marĩa tũragereire rĩ, ithuĩ mathĩna macio makinye mũico ma barabara. Na kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kwĩra ateti rĩ, ũgĩũka kũrehe siasa rĩ, ithuĩ tũrenda mũndũ ũroka gũtwĩra atĩrĩ nĩkĩ twĩna kĩo moko-inĩ, twĩna barabara teno, twĩna maĩ, twĩna thoko. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia rĩrĩ mwananchi wa kawaida, kĩrĩa gĩgwĩkĩra rĩrĩ mwananchi wa kawaida mbeca mũhuko, na kĩu nĩkĩo tũrerirĩria atĩrĩrĩ ta ithuĩ aikaria gũkũ, tondũ rĩu mathĩna marĩa tũrarĩ namo ma barabara rĩ, rĩu nĩ makinyĩte mũico na tũgacokeria Ngai. Barabara ĩgũkorwo ĩtũhingũrĩire thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya gwa Kĩongo ĩrĩa ĩrakuhĩrĩirio nĩ thoko tũrakĩrwo njerũ kuma gũkũ gwitũ mĩrangi-inĩ. Nĩ tũkoretwo barabara ĩno itũ ĩgũkorwo ĩteithĩtie arĩmi a iria, a waru na arĩmi arĩa othe marĩmaga indo gũkũ gwitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Oya, cio nĩ Jimmy wa Muthoni kuma kũrĩa Nyandarua. Tũgĩcokereria na waikari a itũra rĩa Gĩcoco wodi-inĩ ya Reabai Kiambu nĩ makaĩte nĩ ciĩko cia ũhũgũku wa ũgitĩri gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mĩciĩ-inĩ yao. Ũici ũrĩa maroiga ũratabanio mathaa ma ũtukũ na mũthenya kĩrĩa kĩmararakĩtie nĩ gũkorwo imaramari icio irabunja nyũmba, makaiya mĩtũngi ya ngasi, TV, tapu cia maĩ hamwe na waya cia thitima, magĩkwa ũici ũyũ ũroimana na thoko ya indo iria ithondeketwo na kopa. Nĩ itũra rĩa Gĩcoco Reabai kũrĩa aikari maraikara na hahũ thutha wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩraiya indo cia nyũmba. Ũici ũrĩa maugĩte ũratabanio mahinda ma mũthenya me wĩra ona ũtukũ. Arĩa marĩ na matangi ma maĩ ma kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao no hathara maratara thutha wa tapu ciao gũkorwo ikĩiywo ũtukũ. Tũigĩte ng'ondo wa ngũkũ, ndĩna ngũkũ 500 na inyuaga o mũthenya mĩtũngi 15. Niĩ nĩ makire kuma rũcinĩ, maĩ gũtiuma ona manini. Rĩu maĩ maya 8,100 ona ingĩkĩrĩhio niĩ ndiũrĩa ingĩrĩhio nĩ kanjũ. Rĩu tondũ nĩ kũrĩha tũrĩ ma project. Athara ĩno no ndĩmĩheire 20,000. Mita yakwa yothe nĩ ndutanie, landlord ĩgathiĩ magacoka makaingĩra nyũmba, magatinia ceiling, makaingĩra igũrũ makagucia waya. To make the matter worse, magucĩtie magathũkia nginya socket. Magoka makagucia waya ĩrĩa ĩrehete mwaki kwa mwanake wakwa. Makaruta na maratiga maiya mbia irarĩ kuo 2,500. Maracoka marathiĩ harĩa kĩoro-inĩ na hohe waya ĩrĩa ĩtambĩtie mwaki bafu ya mwanake wakwa maragucia. Na tũtiramenya ũrĩa iraiywo na tũtiramenya kũrĩa iratwarwo. Ũguo nĩ tũngĩenda ona Kenya Power tũmenye andũ aya marutaga wĩra wa power, tondũ ona indo icio ũguo irarutanio nĩ tũrona ũrĩa irarutanio nĩ andũ mohĩgĩrĩire wĩra ũyũ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũgũikara atĩa tondũ maroka magacomora indo ciothe. Ona gũkĩrĩ ũguo marauga wĩkinaĩ ũyũ wĩhĩrĩirie kumana na thũgũrĩ ya wendia wa cuma gũcokereria. Nĩ tũraheana kothi cia bure. Ici cia wiring cia gũka gwĩka wiring na gwĩka ũhoro wa thitima rĩ, ka tũrabundithia na kĩitũ makaiye. Niĩ tu ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Please, angĩkorwo ndũrĩ na wĩra ũkaũrie. Niĩ ndutĩte wĩra wa thitima na ndĩracaria kũndũ tũngĩka atĩa tondũ nyũmba nĩ nyingĩ mũno irakwo. Rĩu niĩ nĩ hathara ndatwarwo. Mũno ona tũrerwo andũ a scrap makĩũrio atĩrĩrĩ, indo ici ciarehwo kũrĩo nĩ maroria kũrĩa ciumĩte. Ithuĩ thirikari tũteithiei mũno. Tũteithĩrĩriei mũno tondũ rĩu nĩ tũhahũkire, mũndũ aratua gũthiĩ kũndũ akarigwo egũthiĩ kũ. Tondũ nĩwona maroka nginya makabunja nginya makuburi. Rĩu matũtirĩthiaga kanitha. Rĩu maroria honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũigĩrĩka makĩria makĩenda gũtabanio baratha ya naihenya nĩguo kwarĩria ciĩko iria irathiĩ na mbere na kũmatũngia ruo. Security yathire kũ? Gũkũ gwitũ kĩhingo twĩna police post. Thigari icio ci police post ciĩkaga atĩa? Kwagire tu thigari igĩrĩ cingĩthiĩ patrol. Na wathikĩrĩria kũiyĩtwo na gũkũ kĩanda gũgoka ũkarutwo ndirica mũciari wa andũ matarĩ kuo na kũraiywo mũthenya. Gũtiraiywo ũtukũ atĩrĩa tũigaga kũraiywo ũtukũ, kũraiywo mũthenya. Mwacendũka ũguo mũgakora nĩ hĩndĩ kwaiywo. Makĩiya gũkũ rũciũ mũgĩcira nĩ gũkũhorera mũgakora kũrĩa kũngĩ kwĩna kũndũ kũngĩ kwaiywo. Koguo nĩ kesi ta 10 na no irathiĩ na mbere. Nyũmba 10 niĩ nĩ kũigua njiguaga nĩ ĩkoragwo ĩkuo, no niĩ ndirĩ ndona itemi matemaga
tondu kuma riria gwakianjire kuiywo ri ningionete athuri acio magioka hihi gukiuria ni kuna kukuiyitwo nimagitanite hihi mucemanio wa naihenya ona ngoneta haha tutunganaga aria munanda-ini nigetha tukiaranirie nigetha tumenye uria tungiteithania. Mama ni meka uru riu arite oguo angiko mwathani wonaga nginya nduma-ini acio matwika oguo miaka itu ti miaka ya kuiywo ni andu tacio tondu ni wira marega kuruta na miaka iyo muthe akinyitie 92 ni ndi na 76 ni meka uru ona Ngai ni ekumaherithia niguo nguga nie ni ngumahoera oguo Ngai ni ekumaherithia ni tondu riri matikuona miaka itu ni matuia no miaka itu matikumuona. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gicocoro ria Fai kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icũgũ. Kuma Kiambu kore wa Icũgũ tuthie na mbere na mohoro kuria ministry ya githomo kuhitukira ruhonge rwa thukuru cia TVET ni thiete na mbere kugacirithia mitaratara ya githomo niguo gutigirira arutwo aria marikia mathukuru mari na utaramu ungi mahotithia kwigwatira mawira imwe kwa imwe kurikana na mwandiki mukaru ministry ya githomo ya TVET Esther ruhonge ruru rukoretwo rukinyitanira na honge ngurani cia thirikari gutigirira arutwo aria marikia mathomo ni megwatira mawira maria makiagirire kwa indo ri tukorwo tukiguthuka mwena ucio na nigetha tuthikiririe na gikaro giki kiragithie na mbere. This morning. One of the concerns that we have had is about dropout from the TVET institutions. And we would like to say that this is normal with the space, with training, because if we are talking about the fee that is payable to the by TVET students, there is the household space. There is a household part of it, part of the fee payment. And what would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space, of there not being enough facility by the parents and the students themselves to be able to pay. And the fee itself in the TVET space, we want to make it very clear this morning that it was capped at 35,000 for all the students, whatever course they are taking. And this, it was done after a stakeholders meeting that was held at PC Kenyanjui, mainly involving the principals, who are the people on the ground, who are the implementers of the of TVET training, and therefore we asked them as a ministry to have a meeting and be able to let us know what is the best what is the best space to place TVET training per module. And we want the entire nation to understand. Okay. Riboti ya uhoro wigie ciana guthaitirwo ki mathomo na kothi iria ikumateithiriria kuona mawira niyo ikwamba gutwerekeria tuthomuriro hanini no ni gukorwo gicokeria kahinda gatari so tuthie na mbere na mohoro ndukathacie mitambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited ne turagweta woigirira bid yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ